Ũngĩcera kaunti ya Nyandarua kuma irathĩro nginyagia ithũĩro, rũgongo nginya mũhuro wa kaunti ĩno, ũtũngagwo nĩ ũkengu na ũruru wa mĩmera ya waru, ũrĩmi wĩkĩrĩirwo makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. No rungu rwa ũgemu na ũruru ũyũ, arĩmi no gũkaya marakaya nĩ thogora wa thĩ wa maciaro ma waru, ũndũ ũrĩa maugĩte umanaga na thoko kũingĩrĩrwo nĩ broker na ahũri biacara arĩa metongagia na ũrĩmi ũyũ. No magĩtũteithagia nĩ tondũ rĩmwe mũrĩmi ũcio mũnini wĩ hanene rĩ, no akorwo ndaramenyeka atĩ kana ena waru kana ndarĩ. Ũguo rĩmwe niĩ no njuge atĩ broker rĩmwe nĩ ĩteithagia handũ. Tondũ yoka rĩ, nĩ ĩgũkũhota gũkora nĩ ũkwenjaga twaru twĩrĩ, tũtatũ, na agakũgũrĩra na ũgatuĩka nĩ wendia. Ũcio ũtamenyekaga nĩ atuĩkaga wa gũteithio nĩ broker. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũrĩmi na broker rĩ, tiga nĩ broker ĩkĩhinyĩrĩria mũrĩmi rĩ, broker ĩngĩaga, ona mũrĩmi rĩmwe no aremwo nĩ kwendia irio ciake, tondũ ti andũ othe mahotaga kũrĩma ũrĩmi ũcio wĩ igũrũ, mũrĩmi ũcio mũnini nĩ arabatara rĩngĩ broker nĩgetha onio njĩra na athondekerwo thogora. No kĩrĩa kĩramoraga ngoro makĩria nĩ kũigua atĩ kũrĩ na kambuni imwe na ahũri biacara gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩgũra waru kuma mabũrũri-inĩ ma na nja, ũndũ ũrĩa arĩmi maugĩte ũramaima thoko ya magetha mao. Gwatuĩka atĩ mũndũ ararĩma marathiĩ gwetha waru nja na ithuĩ gũkũ twĩ na waru citũ tũrĩmaga, kaĩ tũtangĩũka kũgũrĩrwo ithuĩ arĩmi? Reke njuge ũhoro wa quality rĩ, no ndigwo ĩraga gũkinyanĩra nĩkĩ, tondũ ica ikuhĩ tiga nĩ imera igĩrĩ ithatũ ũguo tũtakoretwo tũkĩgũra mbegũ certified rĩ, mbegũ nyingĩ arĩmi nĩ tũkoragwo na mbegũ certified. Gĩkundi kĩa ataaramu a ũrĩmi kiugĩte atĩ wagi wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga waru oro hamwe na magetha mangĩ makaremwo nĩ gũkinyĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩendekanaga thoko-inĩ itiganĩte. Ona tũkĩendaga mũno thoko cia na nja kana thoko established, no mũhaka mũgũri tondũ nĩ investor no mũhaka ende kũgũra kĩndũ kĩega quality wise na consistency, yani kĩndũ ndaraga kĩrĩa waru. Na Nyandarua kũringana na ũrĩa tũhana rĩngĩ nĩ twagĩte mĩtaratara mĩega ya gũkorwo na waru nyingĩ na quality, quality nĩyo ĩtũmĩte mũno twage kũgũrĩrwo waru. No arĩmi arĩa twaranĩirie nao kuma itũra rĩa Mũnyaka Kinangop maratarĩria atĩ waru ũrĩa makoretwo makĩrĩma nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ona gũtuĩka morĩtie ahũri biacara na kambuni iria igũraga waru cigĩe na gĩikaro na arĩmi nĩguo kũmathomithia ũrĩa mabatiĩ kũbacĩrĩra ũrĩmi ũyũ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩendekanaga. Waru itũ nĩ njega biũ, ona ndigwĩciria kwĩ waru ingĩ njega ta cia Kĩnangobu, tondũ waru ya Kĩnangobu nĩ waru njega biũ, tĩri wa gũkũ nĩ mwega biũ, na tũrĩmaga waru ĩrĩa njega biũ, tondũ wĩ mũrĩmi ũngĩcemania na waru ĩtarĩ njega na ĩgũthũkĩrie thoko ndũngĩmĩrĩma hĩndĩ ĩngĩ, ũguo tũrĩmaga waru ĩrĩa njega, waru ĩkinyanĩire. Kũrĩ arĩmi me mbegũ njega mũno no rĩngĩ gũtungata tondũ gũkũ kwĩ heho mũno nĩ magaga gũtungata wega. Ica ikuhĩ, kambuni ya KFC nĩ ĩrokĩrĩirwo nĩ akenya aingĩ makĩria arĩmi thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩ ĩnyihĩirwo nĩ waru iria ĩgũraga kuma mabũrũri-inĩ ma na nja. Rĩrĩ waru cia Kenya makĩria Kinangop, Timau na Moro cirateo nĩ kwaga thoko. Ona gũkĩrĩ ũguo, kambuni ya KFC nĩ ĩrutĩte ndũmĩrĩri ĩkiuga arĩmi marĩ na mweke wa kũgũrĩrwo waru wao angĩkorwo nĩ ũkinyĩtie gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kahinda-inĩ rĩo kau, arĩmi morĩtie thirikari ĩgũithie thogora wa bataraitha na mbegũ nĩguo mahote kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Iria ciothe wendia ũrathiĩ ũkagũra fertilizer mũhuko ũmwe. Na akorwo nĩ ĩka ĩmwe ya mũgũnda ĩhandagwo na mĩhuko ĩna. Rĩu nĩ wona ũngĩkahota kũgũra mĩhuko ĩna ya fertilizer no wendirie waru. Na rĩu nĩ wona ithuĩ tũhandaga rĩngĩ ũngĩ nuthu, ũngĩ ĩka quarter. Rĩu ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka, ona fees ndũngĩhota kũrĩha. Rĩtana rĩa mũrĩmi wa waru nĩ atĩ korwo thirikari no ĩingĩre thũgũrĩ ĩno ya wendia wa waru na njĩra ya kweheria mburũka na kũmarehera mbegũ cikinyanĩirie ikĩro, no mahote kũgĩa na umithio harĩ wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mũnyaka Kĩnangobu, gũkũ nĩ kauntĩ-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.